Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Happy Easter Monday! Ĩno nĩ Monday ya Easter. Ira Jesu nĩ arariũkire na Monday ĩno ĩkoragwo ho nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩciragia na tũgĩthugundaga maũndũ manene marĩa Ngai atwĩkĩire hĩndĩ ya Easter. Ũhotani ũrĩa Ngai atũheire, ona recovery nene mũno ĩrĩa yonekanire mũthĩ-inĩ wa Easter. Rũgano rwa gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩyo basis kana nĩyo mũthingi ya wĩtĩkio witũ tũhana ta Akristo. Na ta ũrĩa Paulo erire andũ a Korintho nĩ atĩ korwo Jesu ndariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ, ũhonokio witũ kana wĩtĩkio witũ ũngĩrĩ wa tũhũ. No rĩu-rĩ, Jesu nĩ ariũkĩte. Kwĩna ũndũ tũngĩkenerera ona kwĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo, tondũ Kristo ti itherũ nĩ ariũkĩte kuma kũrĩ arĩa akuũ. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu, na ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũhotani wa ũũru. Rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba igũrũ, Shaitani na ndaimono ciake, ĩ na agent ciake, nĩ makenaga mũno tondũ nĩ kuonekanaga ta ũũru ũhotanĩte, ĩ kana kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ the triumph of evil. Ndiũĩ kana wanakinya handũ ũkona ũru ta ũhotanĩte, ũkona waganu ta ũrahotana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hihi nĩ ndwari ĩgagũtindĩka ĩgagũtindĩka no na wacũthĩrĩria ũkona haha hatirĩ na handũ ingiumĩrĩra, wacũthĩrĩria ũrĩa andũ mahana. Tokorwo hihi nĩ maũndũ mathĩna ma mĩthemba mũna magagũtindĩka thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara yaku, kana thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, na wacũthĩrĩria ũkona haha hatirĩ irio, ndirĩ handũ ingiumĩrĩra. Ũguo nĩguo Jesu ahanaga e harĩa mũtharaba-inĩ acurĩtio. Andũ macũthĩrĩria makona mũndũ ũriganĩire, mũndũ ũhotetwo, mũndũ ũtangĩringa ngi. Nĩ ũraririkana kinya andũ arĩa mokaga gwĩka atĩa? Kũmũthekerera arĩ mũtharaba igũrũ, maramũria atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ ũrahonokagia arĩa angĩ rĩ, ũtangĩkĩruta mũtharaba-inĩ? Onekanaga e mũndũ helpless. Ũyũ ũrariũkagia arĩa akuũ, akahonia arĩa arwaru, akahingũra maitho ma itumumu, andũ arĩa matarathiaga agatũma mathiĩ, arĩa mararĩ na mangũ akamatheria na akamahonia, ndarĩ ũndũ angĩahotire kwĩĩkĩra. Andũ macũthĩrĩria makona nduma nĩwe ĩrathana, ũru nĩguo ũrathana, makona waganu nĩ wahotana, macũthĩrĩria ũrĩa andũ mahanaga. No matiamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ maita maingĩ ciana cia Ngai ihotanaga rĩrĩa ironekana ta irahotwo. Ririkana ciugo iria twaririe last week, atĩ mbegũ ya ngano ĩtangĩgwa tĩri-inĩ ĩkue ĩikaraga ĩika. Na ciana cia Ngai maita maingĩ nĩ marĩa mahotanaga na magatorania rĩrĩa maronekana ta matoretio, rĩrĩa maronekana ta mahotetwo. Noguo nĩguo Jesu atariĩ e mũtharaba igũrũ. Ndarĩ ũndũ angĩahotire kwĩĩkĩra, acurĩtio hau kinya makĩona nĩ akua, na kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩgĩtoma gĩgĩkinya mũthia. No matiamenyaga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekanaga tarĩ gĩkuũ, thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekanaga tarĩ kũhotwo, nĩguo ũhotani wonekanaga. Ciugo ici irandirikania ciugo ciaririo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 66, na nĩ ciugo nyendete mũno. Reke ndĩciĩkĩre haha tũcithome. Kuma mũraini wa 10 wa Thaburi 60 tugaga atĩrĩrĩ, we Ngai nĩ ũtũgeretie o ta ũrĩa betha ĩgeragio na mwaki. Nĩ watũmire tũnyitwo nĩ mũtego na ũgĩtũkuithia mĩrigo mĩritũ. Nĩ warekereirie tũrangĩrĩrio thĩ nĩ thũ citũ. Nĩ twahĩtũkĩire mwaki-inĩ na mũiyũro-inĩ wa maĩ, no rĩu nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ. Nĩguo mwandĩki wa Thaburi araiga. Wacũthĩrĩria rũgano rwa Jesu, ahana mũndũ Ngai atũmire ahana ta anyitwo nĩ mũtego, ĩ na agakuithio mĩrigo mĩritũ, ena thũmbĩ ya mĩigua mũtwe wake. To ũguo aronekana tarĩ mũndũ ũrangĩrĩirio thĩ nĩ thũ ciake. Wona wamũcũthĩrĩria ũkona arahĩtũkĩra mwaki-inĩ na mũiyũro-inĩ wa maĩ. No ũrĩa ngoma atamenyaga nĩ atĩ thutha wa maũndũ maya me mothe, ariumĩra ena irathimo nyingĩ. Noguo noguo gũkoragwo tũhana my brother. Ndiũĩ nĩho ũrona waganu tũhotanĩte, ũkona ũru tũhotanĩte, ũkaga thauti nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathũkire, Ũkaga mũgambo nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthũkire na ũrĩa kũhiũhire. No reke ngwĩre, maandĩko maratwĩra tũngĩaga gũkua ngoro, harĩa tũriumĩrĩra, tũriumĩrĩra handũ hena bũthi, tũriumĩrĩra handũ hena irathimo, tũriumĩrĩra handũ haramanu nĩ tondũ wa kĩ? Ciana cia Ngai ihotanaga rĩrĩa maroneka ta mahotetwo. Na angĩkorwo nĩ harĩ area thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrona waganu ta ũratawara, wacũthĩrĩria ciana ciaku ũkona tarĩ waganu ũratawara, wacũthĩrĩria biacara yaku ũkona tarĩ waganu ũratawara, ona wacũthĩrĩria health yaku ũkona tarĩ waganu ũratawara, reke ngwĩre ciana cia Ngai ihotanaga nginya rĩrĩa maronekana ta mahotetwo. Ndũgakue ngoro, waga gũkorwo wĩ Friday ya gĩkuũ na Juma ya macakaya, no Monday na nĩ Sunday ya kũriũka nĩ ĩroka. Na ũhotani wa ciana cia Ngai wĩho na ndũrĩ hĩndĩ ũgatura. Maandĩko maratwĩra gũtoria tũrĩ atoria na makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ maita maingĩ nĩ marĩa tũhotanaga rĩrĩa tũroneka ta tũhotetwo. Mangĩacũthĩrĩirie Jesu mũtharaba-inĩ monaga mũndũ mũhote, mũndũ ũtangĩeringire ngi, mũndũ atarĩ ũndũ angĩeĩkĩire. No kiugo gĩaku kĩatũririkania atĩ tũhotanaga rĩrĩa tũroneka ta tũrahotwo. Ũyũ ũkuĩte mũtharaba-inĩ nĩwe ũkahota gĩkuũ. Na Caitani ndamenyaga atĩ ũrĩa ekaga nĩ ũtorania Jesu agĩaga naguo igũrũ rĩgiĩ hinya wa gĩkuũ. Ndiũĩ my brother na my sister marahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, no mateithie mamenye atĩ maita maingĩ ciana ciaku itoranagia rĩrĩa maronekana ta marahotwo. Mwathani mahe kĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenya atĩ maũndũ mega matirĩ thutha wao, marĩ mbere yao, na no ũrĩmahotanĩra. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku, message yaku. Ngai wa muoyo akũrathime na agũtigane. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno.